nĩ ikereka rĩngĩ rĩrĩa tũkoragwo twetereire mũno makĩria rĩa kwarĩrĩria ũhoro wa mĩciĩ na nĩ kũgĩte na ngũĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Mũthĩ tũgũkorwo tukiuga atĩrĩrĩ, niki kiratuma njũragano, niki kiratuma kũmemania gũkũ, ciana igakuĩra o handũ itarĩ very innocent, ciana igakua, andũ makagera na ngero, andũ magatuĩka cionje. Na tũkwamba gũthio kũrĩa mwena wa Mombatha tuone rũgano rwa mũirĩtu ũmwe ũrĩa ũracinirwo mũno makĩria nĩ ũndũ wa wendo na nĩ ũndũ wa kĩhiko, na nĩgetha tũcokererie na Bishop Stephen Gachego makĩrĩ na Dr. Susan Gitao na nĩ wa counseling, na nĩgetha nake oke matwĩre atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa mũciĩ waku ũragerera maũndũ marĩkũ, nĩ ũkoretwo ũkĩmemio, wanahũrwo, nĩ ũhũragwo, ũkũhona atĩa nĩgetha matũhonie. No mbere ndaya twambe tũhiũke Mombatha tuone rũgano rũrũ rwa kĩeha na nĩ tũgũcokereria. Arĩ na ruo rwa nguraro cia mahĩa thutha wa kũhithũkĩrwo na gũcinwo nĩ ũrĩa warĩ mwendwa wake ũrĩa mahikanĩtie kwa mĩaka 3 mbere ya gũtigana kwa ihinda rĩtanyihĩire mwaka ũmwe. Winnie Natalia Wambua wa mĩaka 24 athiĩte na mbere na kwamũkĩra ũrigitani wodi-inĩ ĩno thibitarĩ-inĩ nene ya Gĩcũa-inĩ. Winnie augĩte atĩ mũndũrũme ũcio na ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Henry Mugonda kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania akoretwo akĩmũhinyĩrĩria macokanwo. So for the past 2 months he was trying to get back to me by talking to me on phone and all that. He knows my workplace because I've been there for 3 years. So on Friday he came to my workplace. I was having a client there at the salon. And he came and he asked me, bado hutaki kuongea na mimi? And I told him I don't have anything to say to him. I've moved on and I'm okay. Na thutha wa Winnie kũrega gũcokia thirito yao ya tene, mũndũrũme ũcio aroya makinya ma kũmũgera ngero ĩyo ya ũnyamũ na njĩra ya kũmũcina na maĩ mahiũ ũthiũ-inĩ wake. The guy said, I'll make sure the pain I'm feeling, you feel the same pain. But I didn't get what he was going to do. Then he went out of the salon, went at the back of the salon. He had a stove, a sufuria, water and oil, cooking oil. And he boiled. He stayed there for like 20-30 minutes. He boiled and then he came with a jug. So I saw him from the door, a glass door. So after I saw him, I called the client. I was like, he's coming, I think, with something. Okay, the client just tried to hold him, but he couldn't. Rĩu Winnie na ũrĩa ũrutaga wĩra wa saruni nĩ ahoete thirikari ĩtuĩke ya kũingĩrĩra nĩguo one kĩhoto. I will wish the government to do something about this. He get caught and stay in bars and pay for this. Helena Sanzi, ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ a nyũmba ya Winnie, nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene. Sikuamini vile nilivyomwona tulipofika mahali hapa, maana ilikuwa amechomeka zaidi sana hadi ilikuwa ni kisa cha huzuni, tukalia. Lakini kama 1 year hivi huyu jamaa amekuwa akimpiga kila siku. Kama kuna siku nilikuwa nimekaa hapa akaja na kufuri, akamchimba, akamtoboa shimo, tukamkimbisha hospitali. Yaani ni mazoea. Ndio akuja mchome, Sunday alimpiga. OCPD wa Kisauni Julius Kiragu niekirite ũhoro ũcio mũkonde akiuga ũthuthuria mũhiũ ni wambĩkĩtwo. The bwana anaitwa Henry Mukopa is a Tanzanian na tukijaribu kutrack tukihudumia mashine zetu inaonyesha amevuka mpaka, lakini bado tunafuatilia. Ciĩko ta ici nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria rĩtana rĩakorwo thirikari yagathĩka mawatho na mĩtaratara ya kũnyihia ciĩko ta ici. Kama umeachwa achika, wacha kujilazimisha mapenzi yenye uwezi. Kama umekuwa ukidhurumu mtoto wa mtu, msichana ukimdhurumu, unamdhurumu siku zote, lakini akichoka, anachoka kabisa. Rĩu mũirĩtu ũyũ agĩthiaga na mbere na kũhonia nguraro thibitarĩ-inĩ nene ya Gĩcũa-inĩ. Mwĩhoko wake nĩ atĩ makinya ma kĩwatho nĩ megũtacũkĩrio ũrĩa nĩ ũndũ wa kĩeha mũno na nĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka mĩciĩ-inĩ na maũndũ maingĩ mũno mena magigi o ũguo waigua
muiritu ucio ahuragwo kuma tene no akigwa muratawe akiuga kuri hindi ahurirwo na kuburi nginya akenjo kirima kiongo ni maundu andu makoragwo momireirie gwa kahinda magigakinyika ati mundu nie gugucina na petrol kana nie gugucina na acid ni undu mundu akoragwo nete no tukuhonia atia we wi kuu wi muciini ri we ukoretwo ukigerera kahinda ta kau tuikaranie na nigetha tukorwo tukiaraniria twina Bishop Stephen Gachagua Harvesters Christian Church na tukuri na Dr. Susan Gitau kuria ni wa counseling na ni wa African Nazarene University. Karibuni sana. Bishop, good morning. Kwega muno Wangeci. Kuhana atia? Ni kwega muno. Doctor, kuhana atia? Fio Wangeci. Kwa kahinda tutirigaine. Tutiriganite. Rwai no kwega. Kuria gwitu ngoragwo guothe, ngoragwo kuria Kamuru na ciana na umoja na kanitha. Niguo. Na no turathi wega. Etiguo. Yes. Karibu sana ndire ndomageithie kamera namba 3 na nigetha umaririkanie ritwa riaku na nigetha twambiririe. Muthikiriria ndakugeithia kiroko kia umuthi, maritwa makwa njitagwo Bishop Stephen Gachagua kuma kanitha wa Harvesters Christian Church na ningukwenderia kahinda kega tugithii na mbere guthikiriria ndeto na tugukwira. Aya, daktari, karibu sana. Asante sana we mwega mwiroreri ni wega gukorwo tukinyitanira rucini ruru tukiramata micii na ihiko na makiria muno tukirora ruriri rwa rucio na ni wega atarania riothe mwi Kenya na makiria muno aria mwi Central mumenye ku kwina ngahiha nyingi muno cia micii koguo tukwenda tunyitanire na ni turoria CS wa health no nginya task force yaku ikorwo na atarani. Niguo nitukwaririria uhoro cio tukirikiririe to ni undu wa bata muno bururi ni urwarite na bururi urwarite tondu micii ni yarwarire no nyende kumenya twambiririe na Bishop kanitha-ini kuhana atia kwina ngũĩ ni ukoragwo ni macira ta mau hihi wikarite haria wikarite ta Bishop Free urona maundu mariku ngwenda kwamba kuga wega Wangeci thina uria wi bururi no guo wi kanitha tondu andu acio no makiri kanitha-ini niguo na twambiririe na kio kia Ngai thiini wa 2 Timothy 3:1 irauga matuko ma kurigiriria ni gukagia mahinda maritu niguo kugia mahinda ke maritu tondu andu ni magakorwo mari endi akorokeri mbeca egathi egani arumani ugithoma uhoro ucio ri urakuonia mahinda ma kurigiriria uragwakwo kuhana na nimo maya we are living in a very bad moment. Yes. Koguo society that we now very hard na no ona kurio kuritwo uguo ri tutingirwo ni hinya niguo tondu ni twitikitie kio kia Ngai. Amen. Maundu maya turamaigwa o muthenya o hindi ni ndona andu ni mokire wabici gwakwa atumia ne mahurirwo. Oh my God. Andu riu na twatumia nginya thuri ne marahurwo ciana ne irahurwo ni kurito muno no ne ngwenda turirikane atiriri ona kurito hiti uguo kwina hinya thini wa ritwa ria Jesu. Amen. Doctor tata psychologist ri ni mitwe thukite niki kirathie na mbere na ngwenda kwaria ni tondu na wira witu ni ukorago no horo wa githomo kiingi teni ongirora uria andu maikaranagia ri ringi mahinda ma Bishop ri ni kwari gutarwo gwathiaga na irungu na ono ngirora umuthi uyu andu nao no marahikania no maraikarania no gutiri riu na mutaratara uria wakoragwo hau mbere na ni wega andu bamenye ati andu mataneciria kuhikania tondu turakiona aria marakirwa muno makiuraganaga makitihanagia ni ana makiri kihiko-ini ukona ti undu ru ukuagwo na hinya uhoro wa kuhikania uhoro wa guikarania kana uhoro wa kugia family tondu no wagirwo ni gukorwo gitara mathabu maku hau mbere oko ni mundu uyu urahikia ni umui we ni akui moingira kihiko-ini ni muramenya ni kiri cycle kana ni kiri irungu ati twauma haha turiri mwana ni okania ingira ciana ingiringi ni cioka ni ciingira o guthi nginya haria ha retirement riu ni nyonaga andu aingi matihura mathabu mau ma marriage na life family life cycle matihura mathabu koguo gakinya handu gukagia na thina munene muno no riu ngicokorore bururi witu ri reke ngigikwire bicere yonanagia hari iguru hatongoria itu yuka ikurukite uguo igathi nginya micii-ini igathi nginya makanitha-ini niguo Bishop koguo ona kuria macukuru maria turi tondu no turakiona andu makiuraga na macukuru-ini nginya ma university-ini tugacoka tugathi riu uhoro wa micii-ini
wakinya nakuo mĩciĩ-inĩ rĩ nĩ ta aciari na areri mahĩngĩcanĩirwo ndũramenya mwana waku ndũremenya we mwenyewe tondũ ta rĩu ũngĩkorwo wĩ mũciari na ndũyũĩ rĩ ũrakĩrera ũ na nĩ ndĩrakena mũno nĩ andũ ta Bishop Gacengo na kanitha mũno wa ACK reke ndĩmahũrĩre ndebe haha tondũ nĩ mekĩte wega gwĩ kanitha ũrĩa wĩ harĩa Kenyatta Road Juja wa ACK wa Vicar General Wilson Mwangi na nĩ anjĩrire niĩ ndirĩ na bata na taithi ya shirika ya tondũ andũ aingĩ mathiaga kanitha na aingĩ ũrĩa maroragana no na harĩa ta hena Amina kana Mohammed nĩ Christians akĩnjĩra niĩ ndirĩ na bata mũno na taithi ya akristo akwa kana offering iria marehaga tondu mundu no oke haha ahothe ataithe agicoka gwake mathi kurwa yes koguo ni ambiririe family empowerment Sunday o mweri nugetha kuria kanitha-ini ukiheo kiugo ta gikiri ugatukanio na kiugo kia muturi tutanakinya Bishop hihi tondu ni ukiri na anake urarira na muno wi muthuri tutanakinya ati athuri ni marahurwo ri athuri arika riri rinini anake mararehwo matihana maithe mao nima amwe aingi ao mena inferiority complex matiraĩtĩkia ta athuri niki githiĩte thiini wa murerere wa mwanake kana nĩ atia gũgwĩkwo twagwa kuma kwĩ ndagĩtarĩ kĩrĩa kĩagĩte mũno mahinda ma tũrĩ nĩ ũtaro tondũ njũgũma njega yumaga ikũrĩro-inĩ yes na when the foundations are destroyed mĩthingi ĩtarĩ mĩega outcome ĩrĩa tũrona nĩ weno rĩu nĩ tondũ wa kĩhiko kwaga mũthingi mwega na aciari makaga mũthingi mwega na gũkaga example maũndũ marĩa tũrona ũmũthĩ nĩ outcome ningĩ rĩu akorwo nĩ ta ihiko ũgakoraga foundation yacio akorwo nĩ mũirĩtu ndarahikia mwanake nĩ tondũ wa kũmwenda maybe mũirĩtu nĩ kamwana onire kena mbeca nĩ kamwana onire kena wĩra mwega koguo hatirĩ na wendo ta rĩu niĩ rĩrĩa ndahikagia mũtumia wakwa rĩ ndina miaka 40 kuma ndahikania ngihikia mutumia wakwa Wanjirũ rĩ ndiarĩ kĩndũ I was just a village boy ndariona kibu namba 007 no nĩ kwenda na warĩ gavana 007 na thĩinĩ wa karumu kau rĩ warĩ oga sturu ndikana warĩka tu sturu na tũrĩrĩ twetagwo safari bed waitatĩka ndekĩra kamate ndĩgatagate ndakũnja ndathiĩ kĩu nĩkĩo ndarĩ nakĩo no mutumia wakwa rĩ nĩ anyendete tondũ ndacaragia indo acaragia mũthuri rĩu ũmũthĩ rĩ airĩtu aingĩ matiracaria mũthuri maracaria indo anake aingĩ na nĩkĩona nginya anake nĩ mararegarirwo na kũhikia airĩtu makaikia atumia ta ndagĩtarĩ nĩwe nĩkĩ tondũ matiracaria mũtumia marenda mbeca cia ndagĩtarĩ wakona kamwana kanini karatwara Mercedes ya mutumia ũrĩkũ rĩu rĩ morals igathũka koguo niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ta rĩu ndĩrarĩ na gĩthomo kĩa youth last week ndĩrena youth 300 kanitha-inĩ na nĩ ndĩrameteire nginya atarani ta ndagĩtarĩ tondũ nĩgetha tũhande mũthingi mwega na mũtugo mwega thĩinĩ wa ciana citũ rĩu aciari atwĩ nao rĩ we have young parents matarĩ na moral matirĩ na mĩtugo matirĩ na mũthingi koguo na mwana ũkonaga mũirĩtu nĩ aciara ciana no mũtugo wake ti mwega ũrĩa araikara nyũmba na ena mwana wa mũirĩtu ũkonaga mũtumia nĩ araiga mũndũrũme nyũmba na ena mwana wa mũirĩtu kwĩna mĩtugo ĩtarĩ mĩega akorwo nĩ mũthuri nĩ aumire gwake mũciĩ ena kairĩtu kanini na ciana ciake nĩ irĩ koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ matukũ moru na nĩ twagĩrĩire nĩ kwanĩrĩra tũtekũhitha tondũ maya nĩ matukũ moru gũkaga morals na kwaga morals maũndũ magathũka na nĩkĩo ciana ika-end up ciaga mĩtugo mĩega nginya mĩciĩ rĩ akorwo nĩ mwana wa the child boy ũkona nĩ aingĩrire drugs-inĩ nĩ athire kũrĩo tondũ na ithe noke no mũrĩu nĩ maraga morals koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ toguo ndagĩtarĩ atwĩra tũcoke back harĩa tuorĩire njĩra nĩguo tũrerwo nĩ Isaya 6 cokai magoma-inĩ ma njĩra mũtuĩrie ũhoro tũcokie ciana citũ kũrĩ mataro ma athuri agima tondu ona kwa nĩ gũthũkĩte ũguo rĩ gũkĩrĩ na athuri agima kwĩna atumia agima na atumia arĩa agima marendo matare airĩtu na athuri arĩa agima matare anake and when morals come back tũkwambia kuona society andũ aya makĩĩtĩkania ndagĩtarĩ rĩ tambo tũtarĩrie atĩrĩrĩ ũhiki nĩ kĩ what is marriage ũhiki nĩ kĩ tondũ ngwĩciria amwe ona matiramenya kĩhiko nĩ kĩ nĩ wega andũ mamenye kĩhiko kĩhana
kambuni urenda ithereme tarĩu K24 kana Kameme ũrĩa mũtheremete na no nginya wĩrutire andũ erĩ macemania mũthuri na mũtumia na niho ngũrũgamĩra ndikwenda kuga atĩ mũthuri na mũthuri mũtumia na mũtumia kuga andũ na metĩkie agĩkorwo njogoo igĩrĩ itiĩkaga ũguo rĩ andũ maikare moyo ũguo andũ erĩ marĩkia kũnyitana rĩ magathondeka union kana kĩndũ kĩmwe nĩkĩo kĩhiko no ũndũ ũrĩa wĩho ũmũthĩ ũtoguo Bishop arauga either ndiramenya rĩrathi gwĩka atĩa kũu to tarĩu ona rĩrĩa moka gwitũ rĩ kĩndũ kĩa mbere twĩkaga couple yoka andũ erĩ moka nĩ tũragia monanire atĩa monanĩire kũ aya nĩ mwamenyete nĩkĩ mũkwenda thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ ũkaigua mũndũ auga ũguo arauga no gũkokire gakiubu gakwa 007 tũkĩrana twĩke atĩa twendane na hau niho wangenia tondũ tutikwenda kuna andũ kuma mwĩhoko nĩ tondũ kũrĩ mũndũ aingĩrire hau wangeci atekũmenya kũringana na mũrerere wake no nĩ aingĩra kuo nĩ gwathũka hau niho twendaga tukamba tugakuonia tondu ona Ngai ni Ngai wa mibango wicia ni twabwanguririe maundu ma Ngai ni wa mibango na twiraga mundu itikira ona akoro haria wagereire hatiari hega itikira na riu haha turiri twambiririe guthondeka kuma haha tondu gutiri hindi guko gucereirwo angikorwo ndwamenyete wangeci wego kimugura reke tucoke haha rwini rucoke mukaro turanie wangeci riu ni umui watanyaga gukorwo na wangeci uhana ate thiini wa kihiko kienyu mwangi ni umwe wega watanyaga ekia tondu andu ingi ona matiaragia ona ria ru ne tuge magia ndugu cia kurio college ona gutiri mundu nginya we aragia ona no urie mundu we university wake ciwe ni weu ukona mundu ndaremenya uracoka ugi atia ni ukuhota guikarania na mundu uyu nginya we nduremenya njoke njugi ati kihiko ona kio no nikiri ikiro ciakio tondu riria tuonana nawe hindi ria turariara ha courtship hindi yo ri njikiraga tuga ni twekira guoya wa ng'ondu riu uguo niguo ngoragwo na ti uru tondu ndirenda unyende ona ndimenyaga kana niguo ngwikirire no ru kuingira kihiko muturire ni ucenjagia na hau niho ndirona andu aya nini kana ihiko icio nini kana family ici nini thina ni munene na ta kuria kanitha wa Thika St Patrick's mufea waku ni ambiriirie kiama gitagwo Young Catholic Parents tondu kuu ni kuarona thina mui uguo rauga kwi mundu reha mundu rumenye nyumba na ciana ciake ci hau no ma wa murora ndari kuu na ndoi ni kiare areka na ciana githomo kiria kinene muno gwi ciana ni kwirorera tugaga mankeci mankidu ati no guona no gwika gikiaria gikuyu mwana wothe na nikio ngimaka muno ugi atiri ndiendaga gukanyua ta baba no ni ndacoka ona ni ndambia kunyua ta baba to ni mankeci mankidu good na hau niho ndirenda nginya kwira bururi wa Kenya na makiria muno atongoria itu ari othe angikorwo wi mutongoria handu nona ta bishop uguaga tukwaragia nake ndamwira atiriri mundu wothe ukaga mbere ya andu kana agoka nginya Kameme-ini muturire waku ni wagirwo ni kurora muno koguo na waingira kihiko umenye we ni watuika gicicio watuika muciari ni watuika gicicio niki uratuonia niki turona na hau niho turauga ithuothe tunyitanire tuthome ni twitikire guthoma tondu taru wangeci gutiri mundu waciarirwo athomithitio kurera gutiri mundu waciarirwo athomithitio guikarania na mwendwa wake no tha ici haria turi ni twitikire guthoma Bishop riria muciari arareherwo muiritu kana muthuri mwanake ni mutumia wa ni kairitu gake hihi ni maundu mariku twagirie gukorwo tukirora tondu uragikora mutumia arareherwo indo ni muiritu wi Nairobi cukuru arathomithio ni lecturer ni ndagitari na akareherwo na akamukira na mwana ucio ti mwandiki wangeci witu twambe tuge atiriri nie ndi mundu witikitie na muthingi tondu haria hothe nyumba ina muthingi mwega nyumba iyo ni rugamaga ona kungiura mbura hana atia nyumba iragwa Nairobi ni tondu akwaga ki muthingi mwega ona ihiko na micii iragwa ni kwaga muthingi mwega njuge atiriri nie riria ndathomaga ri twari na kindu twa Christian Union kuri ahunjia mokaga gututara kuri andu mauma nanja magatutara tukoni horo wa muturire reality of life koguo ni ona ngiuma cukuru ni ndakoragwo njui muturire to ni ndutitwo ni njariirio na foundation yake iko ti mbeca
ona thĩinĩ wa tarĩu niĩ ndĩ na airĩtu na nĩ mahikĩte ndareherwo anake acio rĩ ndiambire kuona mbeca ona ndiĩ na bata na mbeca no rĩu athuri a thikũ ici rĩ ona nĩ aciara kairĩtu kega rĩ na nĩkambia kũmũrehera mwanake ndaramba kuona mwanake na ndarenda kũmenya mũtugo wa mwanake kana mũtũrĩre wa mwanake kana famĩlĩ ya mwanake kĩrĩa ena bata kĩo nĩ mbia cia mwanake nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩgetha tũcoke back to our culture na ihiko citũ irũgame rĩ nĩ tũcoke mũthingi-inĩ mwega ta rĩu niĩ njũĩ mũthuri mwega rĩ eciragia ũrĩa mwanake wake angĩgĩa na mũtumia mwega na ũrĩa mũirĩtu wake angĩgĩa nake tũtekwamba gwĩciria ũhoro wa ũthoni ta rĩu ũngĩrora kwĩna move ĩkuo ya mothoni kwĩna move ĩkuo ya mothoni nginya atumia mahikĩte tene na athuri na makuire no maregũra kwĩna kĩroho gĩtarĩ kĩega kwĩna kĩroho kĩrĩa na it is nĩ matukũ ma kũrigĩrĩria njuge atĩrĩrĩ mũthuri ndareherwo mũirĩtu nĩ mwanake nĩ nyambe menye mũirĩtu ũcio mũthingi wake nĩ ũrĩkũ mami wao ahana atĩa andũ ao mahana atĩa nĩgetha onake mwanake wakwa amenya atĩrĩrĩ arahikia mũtumia wa mũthemba ũrĩkũ na njoke menya atĩrĩrĩ nĩ harĩirie kũhikania nĩ lady psychologically nĩ harĩirie mathĩna ma kĩhiko rĩ na maũndũ marĩa mokanagia na kĩhiko rĩ nĩ harĩirie na nĩkĩo nĩ ta rĩu niĩ before I marry anybody I take a long time na niĩ ndiĩtĩkĩtie ndeherwo mwanake ũmũthĩ na njerwo kĩhiko nĩ mweri ũngĩ nĩ ndĩmaheaga time ya courtship kahinda kau ngaria nao mwaka ũmwe ĩrĩ ngamamenya ngamatuĩria ngamenya kwao ngacera kwao ngamenya aciari ao nĩgetha onako kwĩna kawonje rĩ tũthiru nako hĩndĩ ĩyo nĩgetha mwanake amenye araingĩra kĩ tondũ kũhika rĩ warĩkia kũhikania rĩ honeymoon nĩ ya thikũ mũgwanja na honeymoon ya thikũ mũgwanja rĩ you enter into the new life na hau niho mũndũ amenye nĩ kwagaga rĩrĩa gũtarĩ na ũthii na mbere ta rĩu Paul arauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrutĩte kũiganĩra rĩrĩa ndĩ nacio na rĩrĩa itarĩ nake mwanake agĩtonya kĩhiko-inĩ nĩ akorwo erutĩte kũiganĩra rĩrĩa kũrĩ na rĩrĩa gũtarĩ na airĩtu matirenda rĩrĩa gũtarĩ na rĩu ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ wa ngeci rĩrĩa gũtarĩ rĩ mathiaga haro-inĩ nĩkĩo ona magĩcinana haya tũrathiĩ na mbere na kwaria na Bishop Stephen Gachego na tũrakĩrĩ na Dr. Susan Gitau na tũgĩcokereria ikĩreka rĩu rĩngĩ ndĩrenda ũkorwo ũkĩhũra thimũ aya nĩ aciari aitũ aya nĩ andũ mena ũgĩ twĩna bishop twĩna ndagĩtarĩ na nĩ wa psychologist na nĩ akoragwo akĩarĩria andũ atarani ndũgaconoke kuga kĩrĩa ũragerera kĩhiko-inĩ gĩaku nĩgetha makwĩre atĩrĩrĩ ũgwĩka atĩa ona ndũgatindie ũkiuga rĩtwa rĩaku tũgĩcokereria ũhũre thimũ uge kĩrĩa ũragerera na ũrĩa ũraigua nĩgetha magũtarĩre haha ndũgathiĩ harĩa nĩ tũracokereria na angĩkorwo ndũrĩ na thĩna wa kĩhiko ndũkahũre thimũ tondũ mũndũ ũtarĩ mũrwaru ndathiaga thibitarĩ si ndio no tũgũtonga in Jesus name ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria Good morning tukicokereria tondu Ngai ni atwendete muno ni atuheire muthenya mweru waiguo kihihio no korwo wina mathina tiga gutinda ukimaka muno tondu riri gutire handu register uthire wandika wauga ukirio no tha ciake ona kiria wanona riria wari mutongu muno citiare ciaku ikiraga hakiri-ini ti kio giaku ni tha cia Ngai koguo ri ona tha ici wi thi ri no egukuoya maundu ni mega na ni mekwagirira icon ni ugukorwo na faith ni kwihoka na kumenya maundu no mekwagirira riu ri twina doctor na tukiri na Dr. Susan Gitau na Bishop Stephen Gachego tukiaririria micii twambiriirie na rugano rwa muiritu ucio uracinirwo ni muthuri wake kuria mwena wa Mombasa it's very sad tondu ihiko ci hakuhi gukinya hau tondu ni waigua ni ahuragwo nginya akenjwo kiongo na kuburi we ukinyite ha na nikio twi ha nigetha matutare na ni wakiigua haria magikinyite thiini wa gutarana kwao koguo no ukorwo kihura thimu ndukamake
ona angikorwo ndurenda kuigua ritwa riaku ndukauge ritwa riaku twire uragerera kahinda kahana atia nigetha tuguteithiririe tondu ukoraga mundu ri ndari na wakwariria aria urariria no gugucinura na gukwira ni gwite amwe magakwira ikara oku mugakiaya kuragana uhure thimu utwire thina waku na nigetha uteithiririo tukiri na Dr. Susan na Bishop Stephen tugicokereria Dr. kuri undu ukugaga wigimainie na andu kumenyana kwamba kumenyana muiritu akamenya muthuri mwanake nake mwanake akamenya mutumia haria mundu aracemania na mundu ni hamataga hatimataga to no tuonane mugithi-ini SGR no tuonane wira-ini no tuonane nginya bathi-ini no tuonane anywhere by the way mona ni micemanio ya wira hatiri handu tutangionana ona no ngorwo njerete kwanyu na ringi mundu mwitainwo tumenyane hatiramakania no ni wega andu mamenye mundu nu personality ya mundu uyu nu na tutikoragwo turi andu mithemba miingi tiganite na ni kuri mithemba iri minene andu aria muno na andu akiri na ni kaingi Ngai ni ikunyitithania ugakora mundu mukiri na mundu mwaria na acio nginya eri kuri andu matamenyanaga tondu uyu mukiri urauga no hinga ndiaragia riu negenire ndiaragia no uria we ombitwo na tombo wake ni mundu wa kwamba kurora ni ta reflector ya ngari ukarora ukona thutha riu we ona no akiri agiciria na ni kuri nginya muthemba wa mundurume na muthemba wa mutumia uria onaguo twiciragia ni tofauti tondu athuri mahuthagira mwena wa left muno kana wa motho muno gwiciria na nikio Ngai augirie atiriri niwe ukuonaga no thiku ici kwina atumia na iritu marona ki anake na athuri hau onda ikamba igathuka mubango wa Ngai ukamba ugathuka to muthuri ri akona uguo ri hen mathabu akoragwo ahurite no ri anake thiku ici ri ni ahingicanire ni riri ni maundu maria me thiini wa bururi me thiini wa kihiko kia nyina na ithe okoro kiho thiini wa micii na makiria muno maundu maria maragerera taringi agikorwo ni wacemanitie na maundu maritu muturire-ini waku utigaga kuhuthira mwena ucio tondu na ithu ni twagirwo ni gukihuthira ucio wa rume ini to ucio ru urakihurwo kamba ukenjwo na kuburi ri urioha niki agereire munini tondu kuri mundu wonaga kihiko giki nikio muturire wakwa kihiko giki nikio maisha makwa ukariganirwo no uragirwo ku njoke njugie ati kuri andu aria maragia muno na ni ndakwira mundu waragia ri ni akihikio ni mundu kana hikia mundu ki mukiri utaragia ni ugaga uyu ni aririe muno ni arutire ndeto cia gukunja no reke gikwire kwa mwaria gukiura ri kwa mukiri kworire tene na haha tukinyite tutigukira na ni undu wa micii na ihiko tutiikira na makiria muno ni undu wa ciana ndieka kwina undu ungi ungiongerera nigetha tukorwo tuki-invite thimu Bishop ni ngiuga atiriri njokere njuge atiriri twitikire kumenyana niguo kihiko gita andu matahikithanitio ri na I want to address all the pastors haria hothe maranjigua matige kuhanyukira kuhikithania andu matowaine twitikire anake acio na airitu acio itu maririo na mamenya gitumi gia kuhika niki nigetha anake mamenye responsibility ciao na airitu mamenye responsibility ciao na andu makihika mamenye atiriri kihiko it is not the end of the road maundu no mathuke no andu ni maragia na wathuri aria atarani metikire kwarahoka nigetha tuhonie reke twe thimu iriera-ini na nigetha tucokie kiuria kiu hello uhoro waku ni kwega muno kuhana atia uraria wi mwena uriku aya ndirakuigua wega ukwenda kuria kiuria kiriku Mombasa riu ri ndirenda kuria tondu riu muthuri na ni ikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno na kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaikarĩtie rĩ niĩ ngĩaragĩirwo matianona kĩndũ gĩtagwa love of the marriage kana nĩ kĩrĩa ndaikarĩtie no twa thimũ ĩyo ĩna thĩna ndiraigua thimũ ĩyo ĩna thĩna oi nguhopunia kuhura ringi na angikorwo tukuiguithania hello we mwena uriku horia TV yaku tutingeiguithania ukinjiguaga horia volume thimũ icio ciĩna thĩna
Hello, ni ũranjigua rĩu? Ndĩrakũigua. Ni ũhoretie TV yaku volume? Aca, ni ũrethikĩrĩria. Haya, ndũngĩthikĩrĩria na ũhore thimũ, no nginya ũhorie volume ya TV yaku nĩgetha tũiguithanie, tondũ mĩtambo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrehe thĩna. Hũra na nĩgetha ũcokerie kĩũria. Hello? Hello. Ũhoro wa rũcinĩ? Mwega mũno. Yaya atarani ũkwenda kũmoria kĩũria kĩrĩkũ? Ngũragia atĩrĩrĩ. Niĩ ndĩ mũciari. Ndĩna mwana wa mũirĩtu hicitwo nĩ mwanake wakwa. Nĩguo. Wa kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa gikani Gwithema. Gweta tu hatirĩ na thĩna. Kanesa. Na rĩu atuĩkaga akonaga nini ndĩrathũkia mũciĩ wake. Na nĩ hĩndĩ ndĩranyitĩrĩra mwanake wake rĩrĩa mena mathĩna. Agatuĩkaga wa kũnyandĩkĩra tũmessage tarĩ twega twa gũthũkia ngoro yakwa. Twa gũkwĩra ũtigane na mwana waku? Ndigage kũingĩrĩra mũciĩ wao. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũramanyitĩrĩra rĩrĩa wĩna thĩna, rĩrĩa mena thĩna, sorry, nĩ tuge rĩngĩ nĩ methina, ũgakorwo ũkĩmasupport, ũkamahe mbeca, okorwo nĩ nyũmba nona ningĩ ũkamanyitĩrĩra matigakĩhingĩrwo, ũkarĩha, tondũ rĩngĩ mwanake ndarĩ wĩra, ũgakora rĩu mwana mũirĩtu ũcio nĩ arakua na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, gũkũrumaga, gũkwandĩkĩra mamessage matagĩrĩire. In short nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ena mbia werĩ pride kwĩ mũrũme, no we atarĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrũme ena mbeca agakorwo e mwega, no gũtarĩ mbeca mũrũme atarĩ na mbia ti mwega. Hau hekagwo atĩa? Nĩ megũgũcokeria me haha, tondũ nĩ mandirĩte na kesi nyingĩ ta icio. Ndũgathiĩ haraya. Nĩ mwanyita kĩũria kĩu. Ketue kĩũria kĩngĩ. Hello? Hello? Haya, kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Wĩna kĩũria kĩrĩkũ? Niĩ ndĩna kĩũria tondũ hena gathĩna. Ũgakora rĩngĩ nĩ tũrahĩtania na mũtumia. Na rĩngĩ akoya mĩrigo agathiĩ. Nĩguo. Na rĩu handũ hathiĩ rĩngĩ agagĩkombora nyũmba hakuhĩ na harĩa ũraikara. Na ũndũ ũrĩa hihi angĩka kana we ũngĩka rĩ, nĩ kũmuohagia bara ũkamũticagĩra maica. Nĩguo. Tondũ ndĩrona yani thĩna ũcio wĩho harĩ niĩ. Nĩguo. Ũnjĩra ingĩka atĩa, nĩ gũthama batiĩ gũthama thikũ nene? Nĩguo. Kana batiĩ gwĩka atĩa? Mũrĩ mwaranĩria, mũrĩ mwageria kwaria? Mũrĩ mwageria kwaria na aciari anyu? Nĩ tũrĩ twaria. Na rĩngĩ onakora rĩngĩ ũrakora tarĩu akorwo nĩ aciari a thikũ ici rĩ, mũtumia ahĩtania acoka kwao rĩ, rĩngĩ ũrakora aciari matirenda gũthikĩrĩria mũtumia ũcio. Nĩguo. Matirenda gũthikĩrĩria mũthuri. Rĩngĩ ũrakora mũtumia kona rĩu wega no athire akeikarie. We nĩ ũmwendete? Mũno. Nĩ ũrenda acoke gwaku? Nĩ ũmũhũraga? Aca, ona tũtirĩ twarwo. Gĩikare hau nĩ ũgũcokerio. Tuoe thimũ ĩngĩ ya mũico nĩgetha tũmũcokie icio ithatũ. Hello? Hello, wakati? Ũyũ. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Wakinya gũndũ wĩtagwo Kameme. Haya, wewe nawe wĩna thĩna ũrĩkũ? Mũndũ wĩtagwo Samarikaritie. Niĩ ũgĩkiuga rĩ, na ndĩũri kĩũria rĩ. Ũria. Nĩikaraga rĩngĩ mũkĩhĩtanagia na mũtumia. Na maũndũ marĩa ona mũrahĩtanĩria rĩ, nĩ maũndũ ma kwĩrwo. Kwĩrwo? Kwĩrwo athambie indo kana kwĩrwo kĩ? Maũndũ wakora mũtumia wakwa hetwo maũndũ. Kwĩrwo, kũreherwo mũcene. Kũreherwo mũcene. Mũgũthiĩte na mũtumia rũcinĩ atĩ mwatigana mwera na gũgĩthiĩ wĩra rĩ. Ũgakora aigana gĩtinga? Hwaĩ-inĩ ũgĩthiĩ ndarakwarĩria. Rĩu ningĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũgĩthira atĩa na atumia makĩarĩrio? Maũndũ macio eragwo makorwo mama? Ti mama. Tondũ nginya rĩngĩ nĩ ũkorwo nginya ũrathiĩ kũndũ atĩ wathiĩ kũndũ mũcemanio. Ũgĩũka ũroka akakwĩra kũrĩa muma atĩ nginya muma na andũ, na hĩndĩ ĩyo ona mũtuma na andũ arĩa arakuga mũtuma nao. Haya, gĩikare hau nĩ ũkwĩrwo ndawa ya mũtumia. Ndawa ya mũtumia nĩ nini mũno, nĩ ũgwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ikare akenete. Sawa. Asante. Twambe tucokie ciũria. Nyambe njoke kĩa mbere. Yes. Gĩkĩ kĩa mbere kiuma kĩa mother-in-law. Thĩinĩ wa experience kidogo ya mohiki rĩ, mother-in-law nĩ akoretwo agĩcukwo mũno.
and it is normal sometime tondu kaingi mathaini ru akoragwo akirugama na mwanaka wake niguo na no njire mutumia ucio wori akiuria ndimwira atiriri riria turaria uhoro wa kihiko ri wa mbere tuga uhoro wa gutiga mundu ni agatiga nyina na ithe anyitane na mutumia wake mathondeke ki kindu kimwe mucio wao niguo koguo ona angiko muciari ni aguteithia ri ni ateithia akimenyaga uria ni muci niguo no ndaketikire bia ciake ige na influence thini wa muci wene niguo and that is very important koguo mutumia ucio ndaigua ni arona mutumia wa murio ndacokagia ngatho niguo na ndakenaga ni tondu wake kuingirira riu koguo ta maitu mwega ri kana nyina wa mwanake ri number 1 etikire mwanake wake atuike responsible na nikio ndiraigua kihiko gikiambiriria ri mwanake o wothe akorwo oi niwe responsible wa mutumia wake ti aciari yake mwanake wakwa ndagirire kuhikania ecirite ni nie ngarugamirira nyumba yake agirire ni kuhikania akimenyaga wega ati niwe breadwinner ndiko ici twina nake aingi very reckless ni arahikania ni arenda mucie no ndarenda the accountability ira yuka na kihiko koguo no nginya anake makihikania wa mbere akamenya to kuhikania responsibility yauka na kihiko ndetekera irio cia mucie ucio maundu ma mucie ucio na nikio no ngorora kuma Adamu ri ikuma Adamu Ngai erire muthuri we kiria giothe kiririagwo gwaku kirionekaga na thithino na ni wonekaga ati na akamutumia akirwo mwana ogiciara ni ruo koguo Ngai ni onanirie kihiko kiambagiriria koguo mundurume no nginya amenye responsibility yake arika kumenya responsibility yake muci ucio ni guthie wega nake muciari ndirauga ndagateithie mwana no amuteithia akimenyaga iyo ni nyumba ingi o to ria ageteithio ni munata agirire ndagetikire influence ya bia ciake igirire kiko kia mwari riu ningecoka amenya atiriri mwiri tu ndaciarite ni gukarekire ate arokire adiru nake na ugi na areke andu tariu niiri ndahikania uria uigire ndoiga ndiare kindu no ni twathire na mutumia wakwa tukiria mathina ona kurarira na tutituraga hau tondu kihiko gitu kiare na muthingi mwega niguo koguo njuge njere mutumia ucio ona akonia guteithia andu acio amateithie na ugi na ndagetikire bia ciake cingirire kihiko kia mwega ndagitari no nyende kumenya atiri ta wina mutumia tondu no ucokerie mutumia ucio na njira ingi agire kuneana atia agire kuneana mbeca icio atia toko agithiaga kauga ni ndamurira nyumba agire kuneana atia mbeca icio ni agirirwo kungihoteka marieri tia neage murwe na mutumia ndariho na andu aria mathia marikire thini wa kihiko kana kurora ciana irihikite kwao ona nduthiaga through mwana waku mwakimenyana na mutumia wake ni mutumia wake wow riu na no nyende mutumia ucio ndamuthikiririe ri ni endete mwana wake muno na tiuru na ni ngwenda kwariria nginya makiria muno atumia aria mararera anake mari aiki single mothers tondu hagia no horo wa kumunyitia muno otho ni kuri angi ona ti single mari ona athuri ao no atindaga atonyereire muci uri uguo bishop arauga ati we nduri uretikia ati kihiko ni kumagara ukauma ugathie mukanyitanira na mutumia waku kana muthuri waku na mukambiriria kwamba kiundu kianyu kia kihiko na kwambiriria gutherema na reke ngwire wange cigutiri mundu utangitherema na tutikana huthie mundu ni kwaga no taru ungigwa kihiko ta kiu kirareka ati muiritu riria mutumia riria muthurie na mbeca niguo makenaniire na nituonete uguo ihiko nyingi no mbeca ciathira koguo we wahikire ni mbeca na andu aria me kindu twitaga intimacy kana kwendana ni undu wa wendo wa ma uria njugaga wendo wa Ngai maginyo utari akoragwo agikwira ithi gutihindi utwari ona ru no twigia wendo ucio ni wathirire wendo ucio ni worire na niguo ndirarigwo tungihota kucokia atia ni tondu mundu wothe wikiragwo hinya ni mutumia wake kana muthuri wake riria hatikaini wiguaga ta wiguru ria thi ya no ru gutiri riu we wiraga wi mundu wa naku utari kindu nyukwa no orihaga guku nyukwa no tuguragira irio no na handu hau njoke njire Mathaini Rose mwana ucio wahika gwaku ta murore tui
ndukarore nginya kuria umite ta murore tari muiritu waku uciarite one uria guthiaga nawe mwanake ucio wahikia muiritu waku gutiramakania kana muhikirie na indo kana atari ta murore ta mwana waku kono ni waku na micii iria i atumia na athuri ari ugi tondu ndikimionete reke ngikwire mundu ni augaga mwana uyu arehirwo ni wangeci ni nderaga ciana cihikanitie ni ndaregirwo na ndihithaga na ndaregirwo ni kurererwo kuria kiandutu ngikioneka ngukinyua taria manyua kuu na ki umuthi uyu Ngai ni ariti undu mweru amen iguru wa muturire wakwa na undu uria njui ni ati ni ndihuthagira undu ucio ta kuhura andu no ndi uhuthagira kwira aciari na kwira andu aingi ndukanahuthie mundu uria warehwo gwaku taru aria mokite gwitu tondu ndina iritu iri mahikite gwitu ri haha ri haria makinyite ni ni kurega nao niguo tondu ngaririkana handu haria ngauga riu ni kwi mundu wanyonirie uguo akindarira mathabu no ndaramenya atiriri rucio rwaku ni runene riu nie andu aya nini ni ngwenda kumera matikore hiko-ini ciao na metikire twaranirie na ni ndirahoya makanitha ta maya ma bishop na maria mangi rekei mamenye riria andu moka kanitha nginya kwi mundu ukaga sadi tu na ndokaga tondu areciria ndoka guku kwa bishop ni nguma na kanyamu itikirai nginya makanitha-ini kugie na atarani true haya bishop kuri mwanake wauga atiriri mutumia wake orite o hau agakomboraga nyumba oraga agakombora nyumba hau agakorwo akimurakaria na nionaga tangimugera ngero ntida akimuthreaten na ni auga ni endete mutumia ucio wake na ni auga maragirio ni aciari nginya ngucia ni kunoga manogire ungimwira ati ngwiciria kihiko gituragio ni kindu gitagwo trust na trust ingiura tondu tariu hiko nyingi waigua ndiramwitikia ni arathi na kuu ni areka uu ni trust ikuaga mbere na trust ingikua tariu bible ria turaruta na bible tugaga atiriri wendo ni uhumbagira mehia maingi trust na wendo ingiaga kihiko-ini kihiko kiu ni gukwaikaga ate gikua ona tungirehera maundu maingi tariu ungirora mundu endete mutumia wake ndonaga uru ono ngeria kumwira atia ndaiguaga ono ngimenya aronirwo na ng'ania ndaiguaga tunya mwendete riu ri nie ingiuga mwanake ucio ri ndimwikire hinya ende mutumia wake na njikire mundu na etikie mutumia wake atrust mutumia wake na kihiko ri gitiumbitwo ni kiria twinakio njuge ringi kiumbitwo ni wendo hara he wendo tariu ndonie kairitu kahikio ni mwanake utari kindu na kwao kwari ithiari gitoka kinene magaririe kuhura kairitu na kugeria kumatigithania no ni kwaremire tondu kairitu kauga uyu nowe kairitu kau ni gathometwo university ni gathomithitio gagatwarwo wira gakarutwo na UN no gathire kwi mwanake wa class 7 utari kindu utari ithe utari nyina no gakiuga uyu niwe muthuri wakwa na kairitu kau ni kaigeire nginya mundu ucio wira koguo kihiko ri ti mbeca kihiko ti kiria twinakio na nikio ni ngwira anake ona makihikania matige gwika uhikita wa ng'ania tondu riu andu marona mundu kihiko kirari na Mercedes kirari na Range Rover kirari na geka uhikita ki wakiona mundu ni athire ni akombire runi ni akirio nigetha eke kihiko kinene no angi makarigiriria na thire ukonaga kihiko ni kiambiririo no kiambiririo ni mathire andu acio na makoma matina thayo tondu mena thire thutha wa thiku nini mambire kuhurana nikirona magicinana ni undu wa mathire njuge atiriri mwanake ucio ri ni ende mutumia wake na amwihoke nake amugire nake reke ngwire muthuri akoragwo ari muthuri mundurume ni mundurume ona wanju kucaria mundurume no mundurume njuge atiriri ni amwendetwo ni mahikanirie na amukiriririe tondu andu ari maturagio ni gukiranira tariu ni miaka pote ndiriri mwanjiro wakwa nake akangiririria tuturagio ni gwikaga ata ni gukiraniriria gutiri mundu complete na ndungiciria mundu complete koguo mwanake ucio athiagire mutumia maranirie na toguo ndagitari atwira metikire ona kwaririo ni andu angi akura kuruku makira makimenyaga atiriri ona atumia aria me micii-ini kwao maikarite ndugukiririria ndaiguira ndonira handu handikitwo atiriri ati ungiigua athuri makira arata murata muthuri murata wao ati ni ikarirwo cabaci umenye kuu kwina wendo
niendete mutumia wake no aria matakiwi wa ngeci ambagĩrĩria gwĩtĩkia akambia gũthi kũgamba cimba nĩ ngũĩ we arabu athuri matirĩ ithiri egũkauge ndekuga rerirwo nĩ njenga egũkauge atĩrĩrĩ we nĩ ndĩramenyire ũnjikareire mũno kwanja na kũguo ũrathiĩ mũtumia arigagwo ici ciauma kũ athuri ũyũ ũngĩmũkora gwake tondũ ndithiĩte no kũmũthikĩrĩria ũguo na wĩra wakwa Gacengo nĩ mũndũ ũthikagĩrĩria mũtumia wake ugakora nĩ ndathirwo no ngandĩke mwĩna tuonana haha njĩrĩ athuri thiri nĩ gũthikĩrĩria mũtumia wake twaheirwo ciugo nyingĩ mũno muthenya mugima nĩ ngũkorwo njarĩtie ciugo 25 25 nake nuthu ya icio koguo mutumia nĩ endete kwaria mũno athuri nĩ ngwenda ndĩmere na nĩ muthuri nginya ũrĩa munini mwanake mutumia waku ambĩrĩria kwaria tiga kũra ikara hau huhia tondũ andũ aingĩ iguaga nginya ndaraigua ũkahuhia ukaingĩria ukirutaga nugetha hakiri ciaku balance harĩa ũngĩkorwo atĩrĩrĩ ndĩragũthikĩrĩria no negenire na ndiraigua ũru na ndikwenda kũrũa Ngai atũmbire na mĩhũmũ na mĩhũmũ ĩno nini yo ndĩrenderia andũ thĩinĩ wa kĩhiko na thĩinĩ wa ũreri na thĩinĩ nginya wa gũthomithania atĩ wona wamenyeria mũtũrĩre waku kuhihagia ukaruta kiria gikaga ni balance agatombo no athuri ingi ni moraga mutumia ambia kwaria ambia kurehe ngano icio ciaku ndikwenda kuigua kana mukarwa ati wanegena warikia ni nguka na ona ungitiga uria Ngai agwathire ni waku niguo ndirenda kuga haha ndikinyi uguo no ukaria thina wa thiku yonge na nikio Ngai ombire Adamu nao niguo rukuguo ni ngwenda kwira andu korwo mwamenya wendo wa ma ni kwenda kumenya o muthenya umuthi uyu bishop no hario handu endaga kumenya Wanjiru niguo nima ukona agomo good no iko nyingi wageci na ndugu nyingi nyendaga we umenye handu hani ndiharirie gukumenya kuko gathina niki ati o muthenya ndireciria ira ndanahurira thimu ekenyo ni o muthika ni kuhura handu hamenye uraregire kuhurira thimu ira niki ni ati kurathire uhoro wa communication ni kindu very simple tondu wonaga andu makiambiriria communication kana kwaraniria na Haro ati kurathire atia ati uraugire atia taru uyu watwira haha ati ni araremwo ri kwambia kwariria mutumia wake akimucokerere ungiremwo atia kamuonanirie atia njamba ni kwiihuria njamba we ihuria gutiri undu ungikurema na njoke njugie atiri andu aria turauga haha uhoro wa ati mutumia eragwo reke ndike mwiri athuri mutumia nake uria ombitwo mwena ucio ndakwira wake wa tombo ukoragwo gikwira he spray uranunga na makirio na warega no irithie menyeke kuria yumite na kuri mutumia wonaga ona ni ukura wi muthuri wake koguo reke tumathikiririe angikorwo tugaga uyu nini ni nyama ciakwa angikorwo ni tugaga uguo uyu nini kweri ni umuigite hau to mutumia ni ari kindu gitagwo intuition niguo na intuition ya mutumia ni very strong no akwire ndurathie wega itikira kurerwo muthuri na wetikira kurerwo no utakwenda kurwo tau ni ndamorio haririo ruci na toko gathuti gaka ni wo kwirire gaka niko gekuma wega we anyonaga good background yake ya Kameme ya TV mundu ekire atia uguo wakirega uguo coke uke haha na eru kana na ori wangeci twire andu atiriri tucoke muthingi-ini wa kihiko tariu ri ni ndi ciana cia ndigwa menyagirira niguo ciana icio nyingĩ ciacio imwe ni cina ciari niguo no aciari ni maciteire niguo na ũngĩthikĩrĩria ciana icio mathĩna marĩa mena cio ri ni original ya kĩhiko niguo koguo when the marriage is healthy ciana nĩ ithiaga wega niguo haya tukirikiria ni ndakena muno ona ni ngwiciria ngwihoka ni tukugia na ona mwaka ucio ngina kahinda ta gaka ga gutereta miario migima miario ikurugamia micii twacokie ngatho Dr. Susan na ni ndirenda uge kiugo kia mwisho twire ukoragwo ku na nigetha nake Dr. Gacengo atwire kiriekagwo nake thengi muno wa ngeci nie ngiruta wira wakwa utarani ngoragwo haria Thika Imara Plaza haria hakuhi na kiharo kia bathi ni ukongora hau Imara Plaza Fast Floor na no uhure namba yakwa ya thimu 0722 367619 joke juge ati uhoro wa tarani thiini wa bururi wa Kenya ni ukwenda wikirirwo muno mukazo
nĩ tũkwenda kũiguo na president amenye ũũ hĩndĩ ĩrĩa ũraugire kũgĩe na task force ya mental health kũu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũndũ ũra represent jeshi itũ ya Kenya, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na mũndũ ũra represent mũndũ wanarora mũndũ mũrwaru hakiri, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na arimũ marĩ represented kũu, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na atarani kwanja na njĩra nene, tondũ wĩra witũ nĩ wĩra mũnene mũno nginya gũkĩra wa ndagĩtarĩ. Wĩra witũ nĩ kũrigĩrĩria na wĩra witũ nĩ gũ-support kana kũnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũkorwo ahotometwo nĩ meciria. Njoke njuge kĩhiko nĩ Ngai wambaga ndũkambũre. Amen. Dr. Gachengo we koragwo ku? Niĩ na niĩ ngoragwo na kanitha wa Harvest Christian Church harĩa hetagwo Moja tu kwĩna Mbesara Primary School, na nĩ ngoragwo na ciana cia ndigwa Kamuru stage number 26 na ndĩkie ngiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Amen. Ihiko icio irakua nĩ moke kanitha-inĩ twaranĩrie tũyoke Ngai twoe hamwe na athuri mende atumia ao na atumia menyihiria athuri ao tondũ that is God's nature na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ na mbere. Njoke njĩre athikĩrĩria magĩe na thigũkũ njega na memenyerere nĩ kahinda koru, arĩa maratwara ngari matikanyue njohi na maririkane Januari nĩ iroka nĩ makarĩa school fees, koguo ona mbeca iria mekũhũthĩra mahũthĩre wega, memenyerere tondũ tutikwenda amwe tukaigua me mocarĩ, nĩ tukwenda mainũke na magacoka mũciĩ wega, magĩe na thigũkũ njega, mwathani amarathime. God bless you Doctor and God bless you Bishop. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa kahinda kanyu, nĩ njũĩ mũkĩrire tene nĩgetha mũke mwarĩrie mwĩroreri na wendo mũingĩ. Nĩ njũĩ Januari no tukonana na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. God bless you. Thank you so much Doctor. Nĩguo thank you mũno mwĩroreri, nĩ wakĩigua ũrĩa ndagĩtarĩ auga na Bishop mauga, ũngĩkaigua mũthuri akĩrwo nĩ aikarĩirwo nĩ athirwo ũmenye kwĩna wendo. Ndagĩtarĩ nake akwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkerwo nĩ waikarĩirwo nĩ mũtumia waku tiga gũthiĩ kũmũthogotha, nĩ wendo, nĩ andũ arĩa matendaga kuona thayũ mĩciĩ-inĩ, menda we nĩ waikarĩirwo nĩ mũkanguo nĩgetha ũthiĩ ũkahũrane ta wa rũbũkũ, tiga gwĩka ũguo na mamwĩra atĩrĩrĩ mũikare na wendo. Aciari nao hĩmbĩria ciana cianyu, tiga kũrora kĩrĩa mũndũ ũrĩa arahika kũrĩa arahika kana ũrĩa arahikania arĩa maikaire nĩ ũndũ wa mbeca, reke mendane ũguo na mũtige kuonania atĩ ũhiki to nginya mwĩke ũhiki mũnene mũkombe, si ndio? Na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra, ndũkaneire na ndũkanemene, na mũno mũno gwĩtĩkia Ngai atĩ nĩwe ũrũngaga maũndũ mothe. Mwĩrwo kĩndũ